Arĩa maigithĩtie na thothaitĩ ya Ekeza maratindire mambĩte kambĩ nja wa kanitha wa Calvary Chosen Center mwena wa Thika ũrĩa ũtongoragio nĩ mũthikabu David Ngarĩ kana Gakuyo, makĩenda kũmenya harĩa mũthithũ ũrĩa matũrĩte maigithĩtie kũgerera Ekeza Sacco ũrũgamĩire. Niĩ ngageria ngaruta magũrũ ngonia na ngageria kwĩrutĩra harĩa he hakwa nĩgetha niĩ ngĩyũkĩria rĩ ndeithie bũrũri naguo ũkĩre, no rĩu nĩaumĩrĩte mũndũ na kũu akanenga magũrũ na akanenga moko. Niĩ nĩ nemetwo nginya nĩ wĩra. In fact ndĩraruta wĩra o ũguo. Ngĩgĩa na rĩciria rĩa gũthiĩ gwa Gakuyo nga invest. Nĩ ũrĩa ndaiguaga nginya Ekeza Sacco ĩkĩ-advertise-wo, ngeciria hau nĩho ingĩteithĩkĩra. Rĩu ngĩcoka ngĩũka Nairobi wĩra wa gũthambia ngari, ngĩcokanĩrĩria, no rĩu mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gakuyo ndĩreciragia nĩ ngũteithĩkĩra kuo, no nĩkuo ndĩronire ona nĩkuo kũru. Amemba aya arĩa marabangĩte kũhobanĩria igongona rĩa kanitha maragĩire na wetereri thutha wa gũkora ndũmĩrĩri mũrango-inĩ wa kanitha atĩ nĩ mekwarĩrio nĩ Gakuyo arĩkia gũtabania igongona rĩa kanitha. Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 5, Gakuyo areyumĩria na kuga arĩ mũtaratara-inĩ wa kwambĩrĩria kũmacokeria kĩgĩna kĩao. Sacco imefungwa na Cooperative Commissioner. Number 2, sina uwezo wa kutoa pesa niwapatie, na yangu yenye mimi nafanya ni kuuza chochote ambacho niko nacho ili kila mtu ambaye aliweka pesa yake kwa Sacco aweze kuchukua pesa zake. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũthiru Sacco ya Ekeza nĩ yayũkirio nĩ thirikari na marũa ma kũruta wĩra magĩkanjwo, ikinya rĩrĩa thirikari yugĩte yayũkirie nĩguo kũgitĩra ũtonga wa hakuhĩ birioni 1.5 iria amemba makĩria ma 50,000 maigithĩtie. Rĩu maitho ma amemba aya macũthĩrĩirie tarĩki 21 mweri wa 7 rĩrĩa komishona wa thothaitĩ atanyĩtwo kũheana mwerekera wa Sacco ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Nyamu.